General Gakoge aka Mogaka. Ona niĩ nĩ aka Muthoni wa Kĩrumba. Ndio ndio. Na mũthenya ũmũthĩ twaragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ wega. Na nĩ tũtĩĩkĩte mũno nĩ gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ tũkoretwo tũgĩetha gwa kahinda we karaya. Ĩndũ ndarĩkie kũmenya hatirĩ mũciĩ ona ũmwe gũtarĩ kwagĩa na ka karukararo kwa cancer. Kaũndũ. Kau cancer we. Na akorwo kwĩ mũciĩ ũtagĩte ũgacokeria Ngai ngatho. Ĩma. Na arĩa makoragwo makĩmenya tene gũtanakinya gwa gũthũka nao magagĩcokia ngatho. Nĩguo. Ona ũrĩa maũndũ magĩthiĩ onao tũgacokia ngatho tondũ maũndũ mothe makoragwo me ma Ngai. Kabisa. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Gladwell Kiarie. Nĩ ngwĩrire nĩ njorua ya kũrigita mũrimũ wa cancer. Rĩu ndeto icio na introduction nĩyo tũgũkorwo twĩ nayo. Yes. Nĩgetha mũthikĩrĩria akamenya ithuĩ tabarĩra ya gwĩcanjamũka na kameme nĩ tũmwĩciragia na njĩra nene mũno. Koguo karibu sana daktari. Good morning. Good morning. Thank you very much. Karibu sana Dr. Gladwell. Ngatho. Yes. Gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Yes. Na ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ gũkuona ndagĩtarĩ na nĩ ũĩ tũkoretwo tũgĩgwetha arenda gũgũthondekera microphone. Thank you. Ndimenyerete. Ũmenyerete mĩkuha. Mĩkuha. Na nĩ tũgũkorwo twĩ live on Facebook agĩkorwo ndũrahota gũtũthikĩrĩria kameme-inĩ, twĩ live on Kameme FM official fan page on Facebook. Koguo na nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ hau ũngĩthiĩ ũguo ũnyitĩte to maũndũ ũkorwo nĩ ũra miss kaũndũ, ndikwenda ũcererwo, ndĩrenda ũcoke harĩa Kameme FM official fan page nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩrĩria Dr. Gladwell Kiarie. Ĩ nĩũĩ rĩtwa rĩakwa rĩa mbere nĩ Gladys, no rĩa kũu ndakĩigua mami wanyu arĩ mũcanũku agĩgwĩta Gladwell. Akĩongerera well. Nĩ gũkorwo wĩ mwega Gladwell. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha twambe tũmenye oncologist, ona ndiũĩ kana nĩ ndĩrariuga wega kũu nĩ kuga atĩa, na ũndira na cancer na wĩra ũrĩkũ. Rĩu tũcoke tũthiĩ kĩrĩa ũkwenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka. Yes. Ga kwarĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme. Yes. Ũhoro wa mũrimũ ũgwĩtwo cancer. True. Na nĩ thondekaga mũrimũ wa cancer. Yes. Rĩu tũgĩkoragwo twĩ consultant physician, tũgĩthomeire degree ya mbere na ya kerĩ. Tũgacoka tũgagĩthomera mũrimũ wa kũrigita oncology. Yes. Degree ya gatatũ. Mũtumia ũmwe. Atumia nĩ mathomire ma. Niĩ ndĩragĩkorora ũguo rĩu ndĩrona na kanua. Atĩ ona ti ithuĩ athomu mũno. No nĩ tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe the opportunity. Yes. Ya kũrigita andũ. Yes. Na kũthondeka mũrimũ ũyũ. O ũrĩa wauga atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka tene, andũ aingĩ mũno nĩ mahonaga. Mahĩtia nĩ atĩ andũ aingĩ matimenyaga atĩ nĩ arwaru, tondũ mũrimũ ũyũ ndũturaga. Kaingĩ ndũturaga kana ũgakũhe warning. Yes. Koguo ũrĩa twendaga ku emphasize na ku encourage andũ meke nĩ gũthiĩ gũthimwo nĩguo mamenyeke tene tondũ nĩ mahonaga. Yes. Na ũgakĩona nĩ ũragerera mathĩna matarĩ maingĩ mũno ũkĩrigita ũgĩthondekwo. Ona side effects. Yes. Ona ũhũthĩri wa mbeca ũkoragwo wĩ mũnyinyi ũngĩmenyeka tene. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu we rĩu ũthomeire ĩyo ya rĩu we ũgatuĩka oncologist. Kũndi rĩu na cancer mĩthemba igana hihi? Tũthondekaga cancer basically ĩgayanagio mĩthemba ĩrĩ basically. Kwĩ kĩrĩa twĩtaga solid tumors, na icio nĩ ta nyondo, prostate, colon, kana you know, intestines. And then nĩ kũrĩ iria blood cancers, icio ithondekagwo nĩ arĩa metagwo hematologist, oncologist cia leukemia na mĩrimũ ya thakame. Yes. Koguo oncologist arĩa twĩtaga medical oncologist tũgĩthondekaga ici ingĩ twĩtaga solid tumors, mĩrimũ yothe, na hatirĩ kũndũ mwĩrĩ wa kĩrumba ũtangĩgĩa cancer, tiga njuĩrĩ na ndwara. Koguo ũthondekaga tuge cervical, cervical cancer, uterine cancer, breast cancer, lung cancer, nginya lung. Lung ona mahũri nĩ magĩaga cancer. Na throat cancer ĩrĩa twĩtaga esophagus, na ini, ona ini nĩ rĩrwaraga cancer. My goodness. Ona njĩra ya kĩoro njigua nĩ ĩrwaraga. Both the small intestine na the large intestine. Yes. Ini. Wow. No kũndũ guothe kwendaga kũmenyeka tene. Na nĩ kũrĩ ithimi cia kũmenya tene iria twĩtaga screening. Yes. Na iria tũ encourageaga mũno mũno atumia mathiĩ na athuri. Na nĩ ũkĩũĩ tũgĩtara arwaru othe a mũrimũ ũyũ wa cancer, atumia nĩo makoragwo me number one nĩ ũndũ wa mũrimũ wa nyondo na wa cervical. Oh my Makoragwo God. nĩo malindĩte na the total number ũngĩrora harĩ atumia na athuri. Koguo nĩ wega atumia makaheo mweke mathiage gwĩthimwo tene, gwĩkwo pap smear na gũthimwo nyondo. Na wonekana wĩna wimbo, ndũkauge atĩ watiga kũrĩa nyama nĩ hekũimbũka. Wega nĩ gũthiĩ gũthimwo na gũthondekwo. Onongorwo gũthondekwo nĩ kuga kũruta nyondo na kũnyua chemotherapy kana kũnyua hormone, wega nĩ gũthondekwo mũndũ agĩtũre akĩrore bamĩrĩ yake na arere ciana. Koguo iga atĩ atumia nĩo matongoretie gũka nĩ ratings cia cancer? Absolutely, nĩ ũndũ wa breast cancer na cervical cancer. Na twarora ta andũ arĩa marigitaga mũrimũ ũyũ, nĩ kũrĩ njĩra cia gũthima kana gwĩka screening ũkamenyeka wĩna breast cancer tene, ona ũtarĩ ũraigua haimbĩte kana hataturĩte, ona ũtaimbĩte ngaĩ ya njegeke, ũkamenya wĩna mũrimũ ũyũ. Hau hau ũngĩmenyeka, nyondo nĩ ĩrutagwo. Ona rĩmwe tũtirutaga nyondo yothe hangĩkorwo wimbo nĩ mũnini mũno, tũkũruta o nuthu, and then rĩu ũgagĩthondekwo na ndawa na ũkahona, tondũ nĩ wamenyekire kĩ tene. Wĩra ũcio nĩ ũraruta nginya gũthĩnja? Ndithĩnjaga, nĩ kũrĩ arĩa metagwo surgical oncologists. No rĩu tũkĩrutaga wĩra as a Hamwe. team, twĩtaga multidisciplinary team. O mũndũ arathondeka mwena wake, no nginya tũkorwo tũnyitanĩte nĩguo tũkamenya nĩkĩĩ tũreka Wa mbere. gũthĩnja ndangĩthĩnja ũtarĩ ho, tondũ we nĩwe rĩu ũrĩ ndiru na kĩhumo na maũndũ macio mothe. One na ũrĩa ũrĩthoma report ĩyo wĩtagwo pathologist, na ũrĩa ũrĩthoma mammogram ĩyo, na nĩ tũrĩ radiotherapy ĩrĩa ya gũcina onayo. Koguo tũrutaga wĩra as a team, tũkarĩkanĩra nĩ atĩa tũgwĩka mbere. I love that. Nĩ kũrĩ atumia mokaga maimbĩte mũno, njegeke nĩ nyimbu. Acio no tũmaheire ndawa mbere tũtarĩ tũramathĩnja, nĩguo rĩrĩa tũgatua gũthĩnja hagakorwo haimbũkĩte atĩ mũrimũ ũcio nĩ warutwo wothe na mũrimũ nĩ ahona. Nĩkuo tũkoragwo na teams icio tũdiscussaga, tũkarĩrĩria ũhoro wa mũrwaru tũrĩ aingĩ, nĩguo tũmenye nũ ũkũruta wĩra wake mbere na nũ ũngĩ ũgũka kũruta wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩguo andũ makahona mũrimũ ũyũ. Ĩni. Rĩu ta cervical cancer no igo nayo nĩ very notorious. Very common. No ũcio nĩ mũrimũ ũmwe ũnjĩkagĩra kĩeha mũno, tondũ nĩ mũrimũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ ho in our numbers, kana gũtũma atumia makue, tondũ nĩ ũmenyekaga tene atumia mangĩthiĩ pap smear kana gwĩkwo ĩrĩa twĩtaga visual inspection, ũkarorwo, hakahakwo acetic acid, hakamenyeka hena mũrimũ, ũgagĩthondekwo tene. Koguo atumia mangĩthiĩ gũcekwo, gwĩkagwo pap smear, gwĩkagwo speculum exam, gwĩtĩkĩra kaũndũ koneka nĩ wathondekwo, mũrimũ ũyũ ona ndũngĩtũrehere thĩna ona hanini. Tondũ rĩmwe atumia magĩũka rĩrĩa maurire thakame, rĩrĩa maimbire magũrũ, rĩrĩa maimbĩte ngaĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoragwo rĩu tũcereirwo hanini, atĩ no mathire gũcinwo kana kũheo chemotherapy. Hau nĩ tũkoragwo tũcereirwo hanini. Atumia mangĩtĩkĩra mathiage pap smear, na nĩ kaũndũ kamwe very available na kũu ũguo mathibitarĩ-inĩ mena kũu ũguo gĩcagi-inĩ, mathiage ũgacekwo o mwaka o mwaka, na hakorwo hena kaũndũ gagathondekwo, then nĩ tũkuona survival ya atumia ĩkĩ increase, na gũtirĩ mũndũ ũrĩkuaga nĩ mũrimũ ũyũ. Tũtige kũmaĩrĩria kuga atĩ "Ĩ, niĩ ndingĩthi kũruta nguo." Ĩĩ. Ũgũthi kũruta rĩu gũthũkire. Gũthũkire. Ndũgeterere atĩ wanjie kũigua ruo muonana na mũthuri waku, kana kuona nĩ wĩna discharge kana thakame. Mũndũ agĩrĩirwo gũkoragwo ona ũtegũturwo nĩ handũ, ũgathiĩ gwĩkwo pap smear o rita rĩmwe kana merĩ mwaka. Ĩĩ. Koguo tũthiĩ ũhoro wa test. Ciana nacio cia airĩtu nĩ ũndũ wa cervical cancer, he kaũndũ njiguaga gapambanagwo nako, amwe maraiga ĩ tũragiririo nginya nĩ kanitha, ĩ tũrerirwo atĩa. Hau ngwĩciria he misunderstanding yagĩire, tondũ the vaccine, human papilloma vaccine, andũ arĩa mamĩdiscoverire nĩ macindire prize ĩrĩa ĩtagwo Nobel Prize, tondũ nĩonekanire atĩ tũirĩtu tũngĩthecwo cindano ĩyo, vaccine ĩyo, mena mĩaka 9 kana 10 kana 11, Matikagĩa mũrimũ wa cervical cancer. Yes. It reduce the risk almost completely. Wow. Na tondũ ndũkĩũĩ mwana waku agimara akahikio nũ, kana agacemania nũ naũ akĩgĩe human papilloma virus exposure. Tondũ nĩ sexually transmitted. Tondũ nĩ sexually transmitted. Na ti kuga atĩ mũndũ nĩ mũndũ wa kwĩyananga kana mũndũ promiscuous. Kana nĩ Hapana. mũndũ mwaganu. No ũkorwo tu wahika o rita rĩmwe, because it's a very common virus, na wakĩgĩa infection ĩyo, tondũ ona andũ arĩa makĩgĩa cervical cancer ti andũ aganu ona hanini. True. Koguo airĩtu mangĩtwarwo maheo vaccine ĩyo merĩ anini, nĩ kuonekaga atĩ nĩ magĩaga a very good response ya ĩrĩa twĩtaga antibody ya kũgitĩra mũrimũ ũcio. Na nĩkĩo twakĩgĩa na campaign ya kuga andũ othe magĩtware tũirĩtu twao tũheo cindano. Ona tũtigũtinda ũkĩmera marathiĩ gũcecwo cindano yake. No kũmera no program ĩrĩa mathiaga gwĩthecwo cindano ya kũgitĩra measles, kana TB, kana BCG iria tũthiaga, nĩguo ũkamũgitĩra, no ũhote kũmũhe wĩikaro mwega, nĩ ũndũ wa wĩ ta mũciari, intervention ĩrĩa ũngĩka. Nĩ hagĩire na misunderstanding, ndi understandaga ũrĩa hokire kanitha gwĩciria atĩ tũirĩtu gũthecwo cindano ĩyo nĩ gũtũma atĩ tũtikanagĩe twana. Ĩĩ, kana nĩ gũtũma atĩ makaga maneneha. Na ndigwĩciria hau no kwaga kũiguana. Ĩĩ. No kwaga gũtaũkwo. Ĩĩ. Very good. Reke twambe tũthiĩ to define cancer, nĩgetha tũcoke tũthiĩ risk factors cia cancer, tũthiĩ type of cancer treatments, na tuona mathaa tũhutie hanini ũhoro wa breast cancer. Very good. Yes. Koguo gũtimenyekaga biũ cancer ĩrehagwo nĩ kĩ, no nĩ gwĩciragio rĩmwe nĩ andũ hihi mangĩkorwo mena kaũndũ gathiaga gakagĩa mahĩtia na genes ciao, kana iria twĩtaga chromosomes. Icio nĩcio citũmaga tũkĩgĩe ga cell kamwe, tũcoke tũgĩe na tissue, tũgĩe na organ, na tũgĩtuĩke mũndũ. Rĩu ka message kau gakoragwo kĩambĩrĩria-inĩ, gagũtuaga atĩ ũkũhana nyũkwa kana thoguo. Kau hangĩkorwo hena kamahĩtia, ũgĩte kuma thoguo kana kuma kwĩ mami wanyu, kau ũngĩ inherit nĩ karehaga kaũndũ kahĩtanaga. Hangĩkorwo ta rĩu nyondo-inĩ, hakagĩa kaũndũ kamwe kahĩtana, hakagĩa cells itahana iria ingĩ, na igatuĩka cancerous, igathiĩ ikĩnenehaga, ikĩmultiplyaga until ĩgatuĩka ka lump kana kawimbo gatarĩ kega. Na cancer cells itihana cells ici ingĩ, nĩ ikũraga narua gũkĩra cells cia kawaida, na nĩ irĩ capacity ya gũkũra kana kũingĩra cells iria ingĩ ũrĩa itagĩrĩire. Ta rĩu ritho ritũ ũrĩa rĩikaraga in the socket kana ihĩndĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkuona cells cia ritho itikũraga into the bone, cikaraga ũrĩa harĩa ciagĩrĩire. No rĩu cancer cells ingĩũka hau, nĩ cikũraga into the other cells, itarĩ na limit, itirĩ Gũtirĩ boundary. Kũndũ itangĩingĩra. Gũtirĩ kũndũ Nĩ nyamũ itaingĩra. Njogothi. Nĩ nyamũ njogothi. Oh my God. Yakorwo imbĩte guoko, ĩgũkũra nginya ingĩre ihĩndĩ rĩa Oh guoko. no. Ĩngĩkorwo imbĩte mũmero, ĩgũkũra nginya ĩkũrĩre haha, yumĩre haha gĩthũri-inĩ. Na nĩ wonaga ona ya nyondo nĩ ĩgũkũra nginya ingĩre thĩinĩ wa ihũri, tondũ it penetrates na infiltrates, nĩguo tugaga. Na cancer also nĩ ĩrĩ kaũndũ ga gũthiĩ kũndũ kũngĩ. No yume hau nyondo-inĩ, ĩthiĩ rũgĩte, ĩthiĩ thĩinĩ wa ini kana mahĩndĩ-inĩ Oh no. kana ihũri. Neyo nĩguo twĩtaga metastasis. Na ĩngĩkorwo yumĩte handũ hamwe ĩgathiĩ handũ hangĩ, nĩguo twĩtaga stage 4 cancer. Rĩu stage 4 cancer ũgagĩkora rĩu no tũmanĩnjire kana twĩke control, ona gũgĩkorwo nĩ kwagĩire njĩra nyingĩ mũno cia kũrigita, na ndawa nyingĩ, na form nyingĩ cia gũcina kana radiotherapy, na ingĩ twĩtaga targeted therapy, itarĩ side effects cia chemotherapy. Ndawa icio ciothe cia gũthondeka nĩ itũmaga ona arĩa mena stage 4 matakahona, makorwo mena ũtũro mũraihu na mwega, mahana andũ arĩa angĩ ona ndũngĩmenya. No nĩ mathiaga gũthondekwo na kũrorwo na gũthimwo. Hakorwo ndawa ĩrĩa marameria rĩu nĩ yatiga kũruta wĩra, ĩgacenjio, no kona nĩ maragĩa na maica mega nĩ ũndũ wa ndawa ici njerũ na njĩra njerũ cia kũrigita cancer. Koguo Cancer rĩmwe ndũngĩmĩgitĩra completely. He andũ maugaga atĩ nĩ ngũtiga kũrĩa nyama, ndatigire kũnyua iria, atĩ nĩguo ndikagĩe mũrimũ wa cancer. Ĩ, atĩ prostate. No ka genetic abnormality kau ndũngĩhota gũkagitĩra completely. Nĩkĩo tũhunjagia na tũgathomithia andũ, no nginya ũkamenyeka tene. Handũ ha kuga niĩ ndĩaga ona, exerciseaga ona, nyuaga maĩ, Ndinyua ndirĩaga njohi, nĩ ndatigire thigara. Ona gũgĩkorwo tũkĩaria ũguo, he itũmi ingĩ ũngĩkorwo wĩna jini ĩyo ya kũgĩa cancer, ĩgũkuongerera. Ta rĩu kũnyua thigara, thigara nĩ njũru mũno. Nĩ kuongerera. Ah, thigara ĩkozaga out to 43 types of cancers, kuma ihũri nginya bladder. Ona ũngĩkorwo rĩu nĩ warĩ na jini ĩyo waciarirwo nayo, no gũtirĩ kĩndũ kĩramĩũkĩria. No rĩrĩa ũkanyuaga thigara, ĩgokĩra. What are you Mũrimũ saying? ũrĩa ũgakĩanjia gwĩka atĩa? Gũkũra. Gũkũra. Tondũ Atĩ nĩ thigara tũkoraga ĩcũngagĩrĩra up to 43 types of cancer. 43 types, it's associated with 43 types. Njohi nayo ndĩendaga gũkĩnyuo mũno. Gĩthimi. Just tugaga in moderation. Rĩmwe ona nĩ twĩciragia tũkirathi twĩrĩ twa waini tũgũthondeka ngoro, tũtigũthũkia maũndũ maingĩ. No andũ makĩremaga nĩ atĩ nĩ makĩmĩnyuaga Ũrenda mũno. kũnyua cuba inya ĩthire. Inya. Kana ĩthire. Cuba Koguo nĩ ithathatũ. mwĩraga mũndũ tũkirathi twĩrĩ twahota gũgũthondeka ngoro. Twahota gũthondeka ngoro, I love tũhure cholesterol. No ũrĩa ũgũkiuga niĩ ndinyuaga, no wega. No wega. Wehoya. Wehoya. True, yes. Rĩu maũndũ mamwe ta exposure to radiation, nona gũkũ gũkoragwo na atomic bombs, kũrĩa twaugaga Hiroshima, kũu andũ arĩa ma kozirwo, ma exposirwo nĩ radiation ĩyo, mĩaka na generations matũire marwaraga mũrimũ wa cancer nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu nĩ tũkiugaga atĩ kwaga gũkorwo wĩ overweight, kũ exercise, kũnyua maĩ, gũkĩ watch your diet, nĩ gũkĩikũrũkagia kĩ the risk risk factors of developing cancer. No hau ndagweta ũhoro wa genes na family history, nĩho he hinya mũno. Nĩ Tondũ ũcio nĩ mũkuona macio nĩ maũndũ ma Ngai. Macio nĩ maũndũ ma Ngai. Nĩ mũkuona mũtumia ũyũ wĩtagwo Angelina Jolie, arakoragwo, she's a famous actor. Family yao nĩ magĩaga cancer ya nyondo na ya ovary. Rĩu ngwĩciria athimirwo akĩoneka ena jini ĩyo, ũrĩa ekire nĩ gũthiĩ kũruta nyondo na akĩruta ovaries ciake Oh my nĩguo God. ndagakĩgĩe mũrimũ ũcio. Rĩu koguo kwĩ tũndũ ũguo tũkĩongagĩrĩra ũhoro wa kũgĩa cancer. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ onongorwo tũtingĩhota gũcenjia biũ, atĩ ũmĩ prevent wega nĩ gũthiaga gũcekwo nĩguo ĩkamenyekana tene. Ĩĩ. Risk factors cia cancer hihi nĩ irĩkũ? Nĩ ta icio ndagweta: family history, gwĩkorwo exposed to radiation, certain diet, dietary things, kuongerera weight, kũnyua thigara. Na nĩ tũkũgwetete atĩ he certain infections, ta ĩyo tweta human papilloma virus, nĩ ĩheaga andũ cancer of cervix. Nĩ tũmenyaga atĩ in the liver, kĩndũ ta hepatitis B na C nĩ ĩkozaga liver cancer. Also gũkĩnyua njohi mũno nĩ gũkozaga liver cirrhosis na mũndũ kũgĩa liver cancer. Na nĩ ũririkanaga na gũkũ ikamba-inĩ ũrĩa tũstoaga grains, kana kĩrĩa gĩtagwo aflatoxin, nĩ ũndũ nĩ infection ya fungus ĩgĩaga Ta mbembe-inĩ, mbembe ingĩkorwo mboco. Ũrĩa ciraigwo thĩinĩ wa store itiraigwo wega, ikagĩaga fungus kau. Andũ maruga icio na marĩa rĩ, it affects the liver na nĩ ĩheaga andũ liver cancer. Oh my Twĩtaga ĩyo God. aflatoxin. Koguo certain infections also can be associated with cancer. Certain viruses na bacteria icio nĩ iheaga andũ mũrimũ wa cancer. Rĩu koguo tũmaũndũ tũu tuothe twĩragwo mũndũ agaikara akĩ-exerciseaga, kũnyua maĩ, kũrĩa wega, they all help to reduce the risk for for cancer. Na rĩu types of cancer treatments? Rĩu cancer nayo tũkĩmĩthondekaga na maũndũ ta mana ũguo. Ĩ no tũthĩnje kana tũrute mũrimũ. No andũ arĩa tũthĩnjaga nĩ harĩa mũrimũ nĩ tene, nĩ kanini, atĩ tũngĩhota hau tũthiĩ tũtinie kana tũthĩnje, nĩ tũkũruta yothe. Harĩa tũngĩhĩtia mũno nĩ gũthiĩ kũruta na harĩa ũratemera mũrimũ ũcio ndũkuma wothe na mĩri yaguo. Twendaga ona kũhe mũndũ ndawa tũkanyihia, kana ĩ mũmero, kana ĩ nyondo, kana ĩ prostate, Kana ĩ njĩra ya kĩoro, twendaga kũheana ndawa kana chemotherapy, tũkanyihia, nĩguo rĩrĩa tũgathiĩ kũruta, mũrute yothe, tũrute yothe, iume na mĩri yothe, ĩrĩa twĩtaga clear margin, atĩ mũrimũ thĩ nĩwe nĩwauma. Tũgagĩcoka hau nĩ tũkĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo radiation kana gũcina. And then atumia kana arĩa marwaraga breast cancer, kana andũ arĩa marwaraga mũrimũ wa mũthiori na athuri, nĩ moya atĩ nĩ tũhũthagĩra hormones cia gũthondeka cancer ya breast na ya prostate. Koguo kwĩ ndawa mĩthemba mĩingĩ. Kũrigita ta cancer nĩ kũthiĩte na mbere mũno, tondũ ta twathondeka cancer cia mahũri, lung cancer, nĩ kũgĩte ndawa nyingĩ mũno ithiĩte na mbere, atĩ no gatawa kamwe ũkũmeria na hakaimbũka hau ihũri-inĩ ũrwarĩte. Tũciĩtaga targeted therapies. Rĩu tuoyaga biopsy ya hau ihũri. Biopsy nĩ gũkunya? Nĩ gũkunya hanini, tũkoya kanyama kanini, tũgatwara laboratory, tũkona nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ, tũkona kĩndũ gĩtagwo molecular markers, tũgakĩmenya ũyũ tũkũmũhe ndawa ĩtagwo erlotinib, ũyũ ũngĩ tũkũmũhe gefitinib, ũyũ mũhĩrĩga wa cancer yake ũhana ũũ, tondũ ĩna ekũmeria gaka, mĩthemba. Tondũ ĩna mĩthemba. Oh my God. Ĩĩ, rĩu ũkona atĩ nĩ gwathire na mbere mũno, na nĩ tũhotaga gũ control mĩrimũ ĩno. Kaũndũ kamwe ithuothe twĩ in the spectrum ya gũthondeka cancer twendaga nĩ atĩ njĩra ici cia gũthondeka ikorwo ci affordable to the common mwananchi. Are they affordable? Rĩu kĩndũ gĩtagwo National Health Insurance Fund gĩokire gũthondeka, na nĩ ĩteithĩtie mũno andũ arĩa mena chronic illnesses, kana nĩ Ĩyo nĩ mũrimũ. NHIF. In NHIF. Twĩtĩkĩre kũrĩha NHIF. Mũrĩhe NHIF. Na rĩu ona ũmũthĩ ngathĩti-inĩ in the East Africa nĩ nyonire atĩ NHIF nĩ kũgeria kũ make chronic illness treatment completely free. Mangĩka ũguo no mateithie andũ aingĩ a Kenya mũno mũno, Ma ma ma. atĩ ũgĩthiĩ gũthondekwo cancer, kana nĩ gũcinwo, kana nĩ gũthĩnjwo, kana nĩ chemotherapy, kũringana na your NHIF status, nĩ ũkũhota gũthondekwo ũtegũcaria ciringi ĩngĩ kana ĩngĩ, tondũ nĩguo mũnyamũ ũcio ndũgeke nĩ ũharĩtie andũ. harambĩ, nĩguo ngorwo wĩ mũtumia, ona ngorwo nĩ ũrathiĩ chemotherapy, harĩa ũrĩmagia ũkona 200, atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ kũgũra mũtu na iria, ũhote kũhe ciana ciaku irio. Tondũ twarora cancer harĩa ĩnyitagĩra andũ a Kenya na andũ arĩa angĩ airũ, Africans, nginya Afro Americans ya America, tũgĩaga cancer tũrĩ anyinyi gũkĩra mũthũngũ. And therefore kũrora atumia arĩa tũrathondeka cancer ya nyondo, nĩ atumia mena twana tũnini, no marathiĩ gũthũkũma nĩguo ciana ciao iria ciĩhumbe ithiĩ cukuru, na no ũrathiĩ chemotherapy na Oh my God. radiotherapy. Rĩu ũkona hau nĩ hekũritũhĩra andũ arĩa breadwinners, unlike ũrĩa tũkuona hihi athũngũ makĩrwara mũrimũ ũyũ marĩ akũrakũrũ, na hĩndĩ ĩyo rĩu makĩrĩ na mũnyaka atĩ mabũrũri mao rĩ, mũndũ nĩ kũrĩhĩrwo arĩhagĩrwo mĩrimũ ĩno, ũgagĩthondekwo biũ, tondũ lack of affordability nĩ kaũndũ kangĩ gatũmaga our cancer patients matigeke wega, tondũ ndegũkĩhota gũkĩ facilitate atĩ athondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kwĩna mabata mangĩ mũciĩ. Koguo insurance, National Health Insurance Fund ĩ mbere biũ. NHIF. Rĩrĩa yokire ĩkĩanjia kũrĩhĩra andũ a cancer, nĩ yateithirie mũno, na tũkĩanjia kuona andũ mokĩte treatment, tũkarigagwo aya makoragwo ko tene. Rĩu koguo no twende kũhoya atongoria aitũ atĩ kaũndũ kau gatikarũgame, maririkane arwaru a chronic diseases, mathiĩ na mbere gũsupportwo fully nĩ NHIF. Ĩĩ. Complications, ona tukiugaga ũhoro wa NHIF na twĩtĩkĩre kũrĩha NHIF, tondũ nĩ tũmayagĩrĩria mũno na ĩkĩragwo ndaiguire nĩ ĩkũharũrũkio nginya ciringi anga magana maigana matatũ, kĩndũ ta kĩu. Nĩ wega twambe tũigue complications, nĩgetha tũcoke tũingĩre o ndagĩka nini twanjie na breast cancer, tondũ gaka ti kaũndũ tũgũtiga rĩu, tũgũcuhĩrĩra ta ngũkũma, tũrĩkũheaga wiki 2 tũgagwĩta o gũkũ nĩgetha ũteithie andũ aya aitũ, tondũ ũkĩrĩ mũtumia witũ wa rũruka rũrũ twaragia. Nĩma nĩma. Rĩu rĩu njĩra ici ndĩragweta atĩ tũrigitaga mũrimũ ũyũ wa cancer, nĩ ikoragwo na side effects. Nĩ ũkuona atumia matirenda kũrutwo nyondo, mũndũ ndarenda kũrutwo nyũngũ ya mwana, tondũ nĩ ekũigua atarĩ mũtumia complete. No ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ ona ongorwo nyondo nĩ nyũmũ, o ũrĩa wombirwo nĩ Ngai, ona wĩra ũrĩa ũkũhota na ũrĩa ũkũhota kũrora ciana ciaku gũtingĩcenjia. Na no nginya twĩre andũ arĩa mandĩkaga arĩa wĩra, andũ wĩra, whether nĩ employers, matika matika Onagĩre andũ arĩa mena cancer na arĩa marathiĩ kũrigitwo atĩ nĩ arakũhoya rũtha nĩ Maita athiĩ maingĩ. chemotherapy, Ma. tondũ kau nĩ kahinda kanini, and the best support you can give nĩ atĩ kũma support matikaingatagwo wĩra atĩ Matige tondũ nĩ gũbutwo. nĩ maratĩra. Oh no. Makaheo support hĩndĩ ĩyo marathondekwo, tondũ ongorwo nĩ amenyekanire tene no makahona na macoke wĩra. Njuĩrĩ nĩ itĩkaga, magakorwo na trouble ya kũrĩa, ironda kanua, gũkorwo mairĩte rĩmwe nginya moko, nginya rũhĩ, rĩmwe of course gũkĩ lose weight, no kaũndũ kau nĩ gokaga geka atĩa? Gagathira. Gakahĩtũka. Na ũrĩa ingĩenda kuga, compare tu rĩrĩa twathomaga na rĩu, ndawa nĩ ciagĩrire, no ngorwo no nditũ, itirĩ nditũ ta ũrĩa ciakoragwo tene. Nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ niĩ ngũthiĩ kũnyua thubu, niĩ ngũthiĩ kũnyua mĩtĩ, na hau nĩ mahĩtagia. Ĩĩ, kwanza haha ha mĩtĩ. Ĩĩ, tondũ cancer ndĩngĩhonio nĩ tũndũ tu atĩ ũrathiĩ kũrĩa Wega. supplements, kana gũthiĩ kũnyua thubu, kana kwĩrora na irio. Kũrĩa chamomile na mĩtĩ. Ĩhĩ, kau gatikũhonia mũrimũ wa cancer. Nĩ tũ encourage mũndũ agĩthondekwo, agĩthĩnjwo kana akĩheo chemo na radio, arĩage wega, balanced diet. Ũkarĩa kanyama kagũkũ, ini, maboga, ũkanyua maĩ, ũkarĩa itunda. Na nĩwona ona kũrĩa wega no ngarama, nĩ kũ need kabeca. Koguo nĩkĩo tũngĩhota kwehereria especially atumia aitũ arĩa mena breast, cervix, marwarĩte, makahotaga kũrĩhĩrwo ndawa, nĩguo gũkũ kũngĩ ũkahota kwĩgũrĩra tũrigũ na kũnyua karia, nĩguo treatment ndĩgagũtindĩke mũno, nĩguo tũngĩhoya. Wow, tũhutie ũhoro wa breast cancer hanini. Nĩyo cancer ĩrĩa ĩhutĩtie atumia aitũ mũno mũno mũno, na nĩ cancer ĩngĩmenyeka tene mũtumia nĩ ahona. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra atumia ũmũthĩ nĩ atĩ ona ongorwo nĩ mũthenya ũmwe, birthday yaku, ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũgekwo ultrasound kana mammogram, ũgathimwo nyondo. Na hĩndĩ ciothe thutha wa kuona thakame ya mweri nyondo ciaimbũka rĩ, nĩ ũndũ wa premenstrual tension, wa periods ciahĩtũka rĩ, ũgethima nyondo. Ũrathima atĩa? Ũkehutia nyondo, ũkoya guoko na igũrũ, ũkarora kana he handũ haimbu nginya njegeke, ũkarora mwena wa right na wa left, ũkahutia nyondo nginya mũthia wake, ũkaigua hatirĩ kĩndũ kĩimbĩte, ũkahihinya hanini kuona kana hena discharge, na handũ ũraigua ruo kana Discharge nĩ ũraigua tũmaĩ. Nĩ tũmaĩ kuma. Na he atumia marutaga bra ũguo ũkona hena gathakame kana tũmaĩ. Nĩ ũkwendwo ũthiĩ ũcekwo, ũhũrwo mbica, honeka he kanyamũ kaimbu, gathiĩ gaikio cindano wĩkwo biopsy. Na wakinya hau ndũkauge atĩ rĩu wathiĩ kũnyua mĩtĩ atĩ ndũgũthondekwo. Please ũthiĩ thibitarĩ, tondũ gwĩ kũndũ gwa kũrigita gũkũ, kana wĩ Kwale kana wĩ Mombasa nĩ kwagĩire macini, kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Eldoret, onokorwo wĩ Nyĩrĩ nĩ kwagĩire macini, na ũrĩhĩre gakandi gaku ka NHIF nĩguo ũgathiĩ gũteithĩka. Ĩĩ. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũhoro mũritũ, nĩ ndĩraigua nĩ ũkĩwaria tarĩ ũhoro mũhũthũ. No tondũ andũ nĩ mathondekagwo na makahona rĩ. Ma na wĩna wĩira ũcio. O ndĩ na wĩira ũcio. Ona harĩa hatũmaga andũ matigatinde makĩgweta atĩ niĩ nĩ ndathondekirwo, niĩ nĩ ndagĩrire, no ũndũ mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ga stigma, mũndũ ndarenda kũgweta mũndũ ũrĩ na njĩra ĩngĩ, no hĩndĩ ĩyo nĩ ahonire. Na ũrĩa encourageaga andũ arĩa manahona cancer, speak out, nĩguo encourage andũ arĩa angĩ magakũrora, magakũria nyina wa ng'ania kweri we nĩ warwarĩte, kana ũgĩthondekwo atĩ nĩ ũrĩaga wega, nĩ wĩkaga maũndũ marĩa ndagĩtarĩ augaga. Andũ makũrora na makaga gwĩtĩkia atĩ we nĩ ũraheo ndawa, tondũ wĩna hinya na wĩ mwega na wĩ positive, ũroneka wĩ mwega. Rĩu ũgakĩhe andũ arĩa angĩ hinya gũthiĩ gũthondekwo nao. Ĩni. Wow, he nĩ tũthiĩte wega, no rĩu ona tũgĩthimagwo rĩ, tuge ona nĩ wagĩthiĩ wakorwo wĩna kathukuru kana nĩ ũkĩimbĩte, tũkĩaria ũhoro wa cancer ĩno ya nyondo, ndũĩ rĩu namo ndagĩtarĩ amwe nĩ magĩtuĩkire quacks, athiaga kwĩrĩte rĩu agũcerehũre ũrutwo nyondo. Hihi no ũtũtarĩrie ndagĩka nini ga procedure korĩa gũgĩthiaga ũngĩkorwo wĩna gathukuru, kana no nginya ũthĩnjwo kana to nginya ũthĩnjwo, o ka procedure kanini onakorwo nĩ ndagĩka 5? Ĩĩ, rĩu nĩ wega atumia kũmenya ũguo ngwetire atĩ kaingĩ thibitarĩ iria irigitaga cancer twakaga as a team. Ndũkanetĩkĩre mũndũ gũkwĩra rĩu nĩ ũrathiĩ kũrutwo nyondo, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũrathimwo kũrora kana mũrimũ nĩ ũthiĩte kũndũ kũngĩ. Tondũ twathima tweka biopsy tukona haiya ĩno nĩ cancer ya nyondo, nĩ twendaga kũmenya nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Koguo nĩ tũthimaga kĩndũ gĩtagwo hormonal factors. Hormonal factors icio nĩ tũtwĩraga hi mũrimũ ũyũ ũgũkorwo ũgĩkũra na njĩra ĩno, kana ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ũthiaga narua kana ũyũ ũthiaga kahora. Tũgakĩmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkwanjĩrĩria nayo ya gũgũthondeka. Kaũndũ karĩa twĩkaga hĩndĩ ciothe tũtarĩ tũrahutia mũndũ kana kũmũthĩnja, nĩ atĩ no nginya tũgwĩte kĩndũ twĩtaga staging. No nginya tũmenye kana cancer ĩno ĩthiĩte ngai-inĩ, kana nĩ ĩhutĩtie mahũri, kana ĩ mahĩndĩ, kana ĩ ini. Twamenya atĩ ĩ hau nyondo-inĩ tu no ngai ĩhutĩtie, tũgakĩona anga tũngĩkũhe gatawa kanini nĩ tũkũmĩnyihia, nĩguo rĩrĩa ũgathiĩ kũrutwo mũrimũ kauma wĩ wo wĩ wothe. Na no mũhaka ka discussion kau ka goke, kana nĩ ndawa ũkũnyua mbere, kana nĩ gũthĩnjwo gũthĩnjwo mbere, tondũ ona twaruta nyondo ĩyo, he atumia mendaga kũheo chemotherapy kana maheo hormonal therapy. Koguo nĩ wega gũthondekwo na ga team, na atumia mũtikanetigĩre kũria mũndũ ũrĩa ũrakwĩra ũthiĩ ũgathĩnjwo kana nĩ wĩkĩtwo staging, kana nĩ kũmenyekete cancer yaku nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Kwĩ mĩthemba ĩmwe twĩtaga HER2 positive. To ũcio nĩ twĩtigagĩra mũno gũthĩnja mũndũ tũtarĩ tũramũhe ndawa. Gwĩ type ĩngĩ twĩtaga triple negative, kaingĩ kaingĩ mũno ĩ-affectaga atumia anyinyi. Ĩyo tũtiendaga kũhutia tũtarĩ tũrahe mũndũ gatawa. Na no nginya andũ moke hamwe, surgeon auge ũũ, mũndũ wa gũcina ũũ, mũndũ wa gũthĩnja ũũ, na mũndũ wa ndawa kana medical oncologist ani auge ũũ nĩguo tũgwĩka. Tondũ no twende gũthondeka atumia aitũ wega, nĩguo tũkĩigua atumia aingĩ nĩ mareka atĩa, nĩ marahona. Nĩguo tũgĩe na wĩira mwega and more evidence, na andũ magĩe confidence atĩ ndathiĩ gũkũ niĩ ndathondekwo nĩ ngeta nĩ ngahona. Andũ aingĩ manjĩraga atĩrĩ, ndagĩtarĩ, gũtuĩkaga atĩ cancer ĩngĩhutio nĩho mũndũ akuagĩra. Atĩ yahutio ethambũrũka ona nĩguo One. ngwendaga gũkwĩra. Na nĩwona hihi hau he ũma atĩ atumia arĩa makoragwo na cancer ĩthiĩte mũno, ũgathiĩ gũthĩnjwo na hĩndĩ ĩyo maratema cancer yothe, magatigia cancer, makaruta kanini, kĩronda kĩu gĩtikahona, gĩtikahona watema through the cancer, tondũ ĩgũkũra hau wati Watiga. watigia. Nĩkĩo yakĩgĩaga ngumo njũru, tondũ hihi ũrĩa ĩragĩthondekwo rĩ, ndĩrateithia ũrĩa ũrathondekwo atĩ na thũraga ndarahona. Gũtemwo. Nĩkĩo tũmĩnyihagia atĩ kahiũ rĩrĩa gakahĩtũka gatirĩ handũ near that cancer, atĩ ĩkarutwo nginya mĩri, atĩ harĩa ũratema is a clear margin. Hau women do very well tũngĩka ũguo. Ĩĩ. We mĩthemba ya cancer iria the most notorious, tondũ we nĩwe rĩu Nĩ rĩgĩtarĩ kũrĩ wakuo. Cancer ya ini nĩ nditũ, but it is very common kũrĩa tũkoragwo na hepatitis, hepatitis B na C, na kũrĩa ndagweta ũhoro wa aflatoxin. Nĩ cancer ĩkũraga narua mũno, na nĩ cancer nditũ gũthondeka ona ĩngĩmenyeka. Rĩu nĩ tũrenda counties imenye mĩrimũ yao nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu tũngĩrora liver cancer, very common in eastern, northeastern. Rĩu tũkwenda counties ta icio ikorwo ci equipped go screen na kũmenya cancer ya ini tene, tondũ nĩ ĩthiaga narua mũno na kaingĩ nĩ yũragaga andũ aingĩ. Na nĩ ĩramenyeka kũrĩ ĩrĩ. Na nĩ ĩramenyeka kũrĩ ĩrĩ. O county, o county ĩke cancer mapping, ĩmenye gwitũ thĩna nĩ ũyũ. Mount Kenya tondũ nĩho tũrĩ mũno. Rĩu na kũu twĩ Nyĩrĩ gũkũ central, Kiambu, cancer Nyĩrĩ. ya mũmero na ya nda is quite high. Nĩkĩ hihi? Ta Nyĩrĩ na Mĩrũ, twĩkage endoscopies, tũgaceka mũndũ waigua atĩ wĩna acidity, nĩ ũraturwo nĩ nda, ũgekwo endoscopy, tondũ kũronania atĩ cancer ici ciũkaga haha junction ya mũmero na nda are very common na gũkũ Mĩrũ na gũkũ Nyĩrĩ. Twaceka western, the story is a little different na kũndũ kũngĩ. Twarora na gũkũ Kericho na Bomet, cancer ya mũmero very high. Rĩu ũkarora kũringana na county thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, mũke equip go screen kana kũrora andũ, na mũkagĩa na index ya gũ suspect gũkũ, tondũ twĩ gũkũ mũndũ angiuga araigua ũũ rĩ, eke tũceke ũũ. Ĩĩ. Other than the common ones ya breast na cervix, tũcekaga icio that are a bit peculiar county to county. Koguo of course our medical counties and so on, tondũ health nĩ yagĩtuĩkire devolved, hihi hau no hakĩgĩe Na the benefit ya kũmenyaga kũndũ na kũndũ thĩna wakuo nĩ ũrĩkũ, na ũrĩa megũ equip na mahote gwĩkĩra emphasis na screening ya certain cancers, nĩguo andũ aitĩ makĩhonia ũrĩa andũ mahonaga mũrimũ. True. Ĩĩ. Tũgũikĩria hanini nĩgetha tũcokerere na contact ciaku, na hihi korwo no ũtũhutĩrie gũkũ kĩrĩma-inĩ gwitũ kũu gwatuĩka nĩ waigua acidity na haha nda-inĩ, tondũ kũrĩa ikamba-inĩ twaigua nĩ ũrĩa maigaga mboco ciao na mbembe ciao. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ nako rĩu, no Ngai. No Mũnyamũ ũcio nĩ mũritũ. Ĩĩ. Reke tũikĩrie hanini tũthome mohoro ndagĩka 3 tu nĩgetha ngũrekererie, tondũ ndĩrona thimũ ciaku igĩũka. Ndagĩtarĩ ũka, ndagĩtarĩ ũka, ndagĩka 1 tu tũrũgie ithaa, na no wega ũkĩmenya kũrĩa kwa Loto nĩ 777 000 kaunti kĩra Kameme.